Atongoria maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa arĩmi a macani kũheo wĩyathi wa gũcagũra atongoria erũ, mĩhang'o ĩrĩa mendekithĩtie ĩtongorio nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Andũ arĩa twatwarire igoti-inĩ nĩ Attorney General, hena Ministry ya Agriculture na Ministry of Interior. Na nĩ mũkũririkana Ministry of Interior nĩyo yokire kũrũgamĩrĩra ithurano iria ciatũingatire. Gũtirĩ tuona kũndũ kũngĩ ithurano cirarũgamĩrĩrwo na mĩcinga, no ithuĩ nĩguo twaingatirwo wabici. Tuthiĩ kĩharo, level playing ground, tuthurwo twĩ hamwe. Ndacindwo nĩ ngetĩkĩra nĩ ndacindwo, kĩanĩrĩrwo nĩ IEBC, no ti mathure electoral manual tũrona, ti mathure andũ anini a gũtũvet na no makĩrĩ mwena wao. Koguo nĩ tũrakĩ demand tũtwarwo metha-inĩ ĩmwe, thirikari ĩthikĩrĩrie kĩrĩro gitũ na ĩmenye nĩ tũra demand ona ithuĩ tũthikĩrĩrio, tondũ twĩna mawoni maingĩ. Nĩ maninĩte mĩaka 3, na mĩaka 3 nĩ mũico mabataire gũkorwo mahingĩte mabunjĩte bodi ĩyo nĩguo gwĩkwo ithurano fresh na irangĩrwo nĩ IEBC. IEBC nĩyo legitimate body ya ithurano, ti andũ mathurwo nĩ andũ kũu internally mathiĩ magathurane. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Keno Murang'a, atongoria aya maugĩte gũkinyĩria rĩu macani maingĩ nĩ marĩa matarĩ marendio, gũkũ makiuga nĩ ũndũ wa thoni kuona macani maya matiendirio rĩrĩa ciringi yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ta rĩu ndora ĩrarĩ very strong against the Kenya shilling, ĩrathiaga nginya 164. Kahinda kau cai ũcio wothe kũrarĩ na opportunity ya KTDA kuoba cai ũcio through direct sales, dollars icio ciũke icoke icenjanio nĩ central bank, tũgĩe na maciringi maingĩ mũno ma Kenya. Unfortunately tũtineka ũguo, rĩu ndora nĩ ĩracokire thĩ, yũkĩte nginya 130. We have lost an opportunity. Maugĩte rĩu marenda mĩhang'o ya ithurano yambĩrĩrie. Oho nĩ mahoete gĩikaro na mũnini wa president Rigathi Gachagua gũteithĩrĩria kwambĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rwa macani. Tumwire ruo ruria tukoragwo naruo na farmers, ruo ruria mena ruo. We represent more than 600,000 farmers, na nĩ tũkwenda mĩario itũ iguo, tondũ kwĩna ndeto njũru mũno ciĩkĩkĩte thĩinĩ wa KTDA, na no mũhaka DP etĩkĩre gũtũthikĩrĩria, tondũ KTDA nĩ ĩkũgwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.